Kenya Airways ni yajiririe wega muno mwaka-ini wa 1977 na ikianjia mwaka-ini wa 1977 yaumite kuri kiria gietagwo East Africa Airways, na kuri January 20 mwaka wa 1977 thirikari ikiuga ni gukianjia Airways yayo thutha wa gukorwo East Africa Airways ni yakorwo igikua. Yajiririe na ndege igiri, na ndege ici ciakomboretwo kuma kuria mwena wa Ngeretha. Riu kuma hau igikorwo igika wega muno na igikorwo nginya mundu wothe ni arenda gukorwo agikuo ni ndege ino, no riu tathikiriria ndege ici ni ta gukwa irakua. Muthenya wa umuthi tukiaria kuratuika kwina ndege 11 ikomete itangitwara. Ndege ici niki gitumite ikorwo igikoma. Kuringana na ngatheti ino kuratuika ati wa mbere ni gukoretwo na thina utongionekana handu hangi thiini wa thi. Ndege nyingi ni gukomborwo ikoragwo ikomboretwo tondu ndege ikiri oro na goro, na kuri ndege na thogora wa gukombora ndege ni uikaine. Riu ndege ya miaka 5 ikomboragwo na ciringi ta 50 ithiete muno ni ciringi milioni 55 oro mweri. Ino ni ndege iria cietagwo Max Jet. No guku gwa Kenya Airways nigetha andu meteithie ni milioni 60. Ndege ya miaka 5 ni ukumena na milioni 55, noguo niguo irakomborithio kuria kungi. In fact ona kuratuika kundu kuingi ndege ni kindu milioni 52. No riu guku ni wega ndaririe ha wega, ndege guku irakomborwo milioni 60 oro mweri, na ni kandarathi ya miaka 12 na ni ndege ya miaka 5. Ndege ya miaka 5 tondu ni kuri ciho irakomborithitio ni bururi wa Qatar kana ni Qatar Airways ni ciringi milioni 52 thoko-ini. Koguo ro mweri hari ndonga iraria milioni 8 iri baribari. Ni kuratuika ndege njeru chwa brand new Max Jet gukombora ni milioni 55 oro mweri. Riu kiigue ndege guku Kenya irakomborwo goro ya miaka 5 gukira ndege njeru, na ni ikomborithagio na ni waigua thogora ni uikaine. Riu thutha wa nao andu aria nini kuria Kenya Airways makamenya uria itonga iria nene nacio irakorwo ikiria, ngatheti ni wegatwira ati ndege nayo wona yatuika ni yathuka kana hari kindu irendwo na injini ya ndege ni bilioni 1.3. Koguo ndege we ngituika hari kanyamu karenda guthondekwo kana gucenjio, kanyamu gaka karatuika ati kaguragwo ni gitonga. Itonga iria ikoragwo kuria Kenya Airways nicio iguraga, na wona yagura ikauga ati ni keru iragura kuma na nja. Hari ndege ici komete riu gugagituika niho karutagwo ni andu aria nini magetio ni aria nene. Kanyamu kau ni tuge ni alternator ikarutwo ndege-ini iria nguru igatwarwo iria iratuika ni irenda repair. Ni undu wa gitumi kiu kuragituika kwina ndege 11 ikomete itangikorwo igithie. Ni undu wa gitumi giki ni gukoretwo na thina muno wa delay kuria airport-ini. Tari mundu gwitwo Moses Kimani ni arenda guthie kuria United Kingdom na arenda kugerera kiharo-ini gitagwo London Gatwick Airport, na etereire na ne mukinyu airport etereire ndagika 40 nigetha ingire. Gwatuika ndege yo ni yamba kurugamio ni undu wa itumi itoikaine. Gwatuika ati ni gukoretwo na delays nyingi muno cia ndege cia Kenya Airways, nayo Airways ya Kenya Airways ni gukua irakua. Rugano ruu ni rwikirirwo muno na gugagituika ati nginya ndege imwe nginya ta iria wona igithii Mombasa ni nyihanyihitio igoka ikanyihanyihio na ndege 20 oro wiki ni undu uria unyihu wa ndege ukirikuo. Rugano ruu ni rurathie na mbere na gutwira ati kwana korona mugaruruku, no riu haria gugikinyite Kenya Airways ni kigambumbwe. Rugano ruu ngarikania na ruo ngoya rugano shesheni hakuhe nawe.